Thika riri mugwanja maigitwo keheri-ini njera-ini iyo ya Thika. Mihango ya gutigirira murimu uyu ndunatamba makiria ni yareirwo oho othe makeheo njanjo ya kurigiriria murimu uyu. Wote saa hii wako stable. Kuna wawili wako admitted county referral pale Thika level 5 na kuna wale wamebaki hapa wako 7. All of them are stable. Only one active case ambayo alikuwa maybe ameendesha leo asubuhi, lakini pia madaktari wanamhudumia. Madaktari guku ni mahotete kuruta wira wao na namba ni yukite gwagwite muno riu andu aria arwaru ni andu 9 na no aria arwaru makiria bado aria mahinyiririo bado muno andu 3. Urugamiriri wa njera ino urauga murimu uyu urehetwo ni oho aria matumitwo kuma magotini ma Ruiru na Thika indi ndumanite na oho aria mari njera-ini iyo. Mubunge wa Thika ugite oho othe hamwe na ageni aria maracera njera-ini iyo no muhaka mathimwo matanaheo rutha rwa kuingira. Tujue kwamba hii ugonjwa haikuanzia hapa ndani. Ugonjwa umetoka katika koti zile za kiraia, especially koti ya Ruiru. Imetuletea cases karibu 4 mfululizo. Siku ya kwanza, siku moja wameingia 4 wote wako na cases za kolera. Ukiangalia kwa mama hawakuwa nazo, lakini pia hiyo siku yenye hawa waliingia 4 walikuja na mama mmoja pia akiwa na kesi ya kolera. Thirikari ya kaunti ya Kiambu iranyitanira na madagitari a ruhonge rwa njera kuheana urigiti. Riri thirikari iyo iranire gutigirira gutire hindi njera ya Thika ikoga mai maiganu ma kunyua na mahuthiro mangi. Kama Kenya Prison Service tumejaribu pia kuemploy madaktari, nurses, clinical officers, laboratory medical officers, so that kando ya ile mambo ambayo county inafanya pia sisi tunakuwa na uniformed officers ambao for example kesi kama hii wakati inatendeka hata kama ni usiku, komanda wa hapa anaruhusa ya kuita askari wake ambao pia ni madaktari, wanakuja wana intervene haraka. Kitu kama cholera ni kitu ambao unataka uintervene haraka. Ukiambiwa kitu kama hii imetendeka umeanza kuhara, usingoje paka county wakuja asubuhi. Igita thirikari ya county government nitukugeria kwaria na kambuni tu ya mai tumere no nginya gukuka mai gutire story ya mai guku nya turikie horo wa murimo. Koguo igita county government ya Kiambu urwa connect nigetha gukorwo mai gutinde maraga guku ndu wa murimo ucio. Njera ya Thika ni onene kaunti-ini ya Kiambu na oho matumagwo kuma magoti-ini matiganite thutha wa gutwirwo. Thirikari ya kaunti ya Kiambu irathie na mbere na kunyitana na madagitari a ruhonge rwa njera kuheana motungata ma urigiti utigirira murimu ucio ndunatherema makiria. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Gukirite kieha matura-ini ma kwambira na ngarariga kaunti-ini ya Kiambu kurumirira njuragano cia mutumia umwe na mutwarithia wa nduthi. Itura-ini ria ngarariga mwarimu umwe ni arathuthurio iguru rigie gikuo kia mwendwa wake uria mwiri wake urarutirwo nyumba-ini iria maraikaraga na kuo kwambira atwarithia a nduthi ni maracakaya njuragano cia umwe wao. Charles Gikuga wa Kariuki eno horo makiria. Mwalimu umwe nendekithitie ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Limuru kurumirira gukua kwa mwendwa wake uria maraikaranagia itura-ini ria Ngarariga Limuru. Aya eri makoretwo maikarite guku mieri 2 kuma riria mwalimu uyu acenjirio guka guthomithia guku, no gugakorwo na ngarari gatagati gake na mutumia wake wa mburi uria wambite guka kumahara aya eri muthi umwe mbere ya gukua kwa muiritu uyu. Tulipata kutoka kwa wanakijiji ya kwamba kuna msichana ambaye yako kwa nyumba na amefia huko, na polisi walikuja na waka make sure wamechukua hiyo mwili na wakaenda nayo, ndio investigation ya ni nini kilichoendelea. Kuringana na munini wa cifu wa Bibilioni, mwiri wa muiritu uyu urarutirwo ni borithi na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya tigoni. Wetereire gwikwo uthuthuria wa miri niguo kumenyeke gitumi gia gikuo giake niguo borithi makinyukie makinya ma kiwatho. The information I have they are friends, so we cannot ascertain if it's their wife or it's a friend of the teacher. Kungi nakuo mwiri wa mutwarithia wa boda boda ni ukoretwo utiganeirio mukira-ini wa farafara itura-ini ria kwambira. Meamkia mtu mmoja kama ameuliwa hapa pande ya Kwambera wa pikipiki na bado hajajulikana. Pale huku insecurity imekuwa mbaya na hata wiki 2 haziishi huyo mtu
kama mtu hatujasikia kisa ya mtu ama mtu yule mwingine ameuliwa pikipiki ama kisa imetendeka ya mambo isio mazuri. Borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria rĩrĩ narĩo atwarithia bodaboda gũkũ makoretwo magĩtetio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Insecurity ni baya juu tunauliwa, tunanyang'anywa bodaboda, tunapolwa, tunapigwa. Sasa inabidi tuende nyumbani saa 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mbeũ njĩthĩ nĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria kothi cia moko kuona thirikari nĩ ĩkĩrĩte mbeca nyingĩ harĩ mathukuru ma kothi ici marĩa mahingũrĩtwo icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya monanio ma kothi ici thukuru-inĩ wa Kandara, na kũrĩa arutwo a thukuru cia secondary magĩte na mweke wa kũmenya kothi citiganĩte cia moko na ũrĩa cithomagwo ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Thukuru wa kothi cia moko wa Kandara nĩ ũmwe ũkoretwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa manyotera gũthomera kothi cia moko ta ũhoro wa mĩako, kothi cia maĩ, thitima, ũthaka hamwe na ũrugi, no amwe makauga marĩkia mathomo nĩ magaga mbeca cia kwambĩrĩria mawĩra. Ayuthi matirenda kũmĩka nĩ gũkorwo monaga nĩ nditũ, no wĩra ũyũ nĩguo ũratigia thikũ ici due to challenges of capital, to find the capital. I think nĩ kwamba gũkong'ang'ana na gwaka. After hau ndona tũbeca twakwa tũnini-rĩ, thiĩ na mbere na project, no nyambiaga project kana thondeke akambuni. Thukuru ũyũ ũgĩtabania monanio ma kothi ici cia moko na kũrĩ arutwo kuma thukuru cia secondary arĩa marĩkĩtie thukuru hamwe na aciari mekinyĩtie kũmenya ũrĩa kothi ici cithomagwo. Twina kothi cia mwena-inĩ wa ũrugi nĩcio twĩtaga food and beverage, na twina kothi cia gũthondeka nguo kana fashion and design, na kothi ici nĩ citeithagia andũ aitũ arĩa ethĩ kũhota kwĩrũgamĩrĩra na njĩra ya kũruta wĩra wao wa kwĩyandĩka. Kothi imwe iria mareka nĩ mabataraga equipment iria marĩrutaga wĩra nacio makĩambĩrĩria, koguo kũngĩkorwo na mũtaratara wa kũmahe mbeca cingĩtũma mahote kwambĩrĩria no cihote kũmateithia. Mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ arĩ mũrutani wa thukuru wa Kenyatta University, na ũrĩa ugĩte mũndũ ndabatiĩ kwĩmena nĩ kwaga kũnyita grade ĩrĩa angĩenda kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE, kuona mũndũ no ambĩrĩrie na gũthoma certificate thukuru-inĩ ici nginya akinya university. Ona arutwo arĩa tũthomithagia university marĩkia university, tondũ matikoragwo na hands on experience, magĩcoka technical institutions gũka kũgĩa na hands on experience. Gũkũ tũrambĩrĩria certificates, tũgathiĩ diploma, na arutwo acio marĩkia diploma mena kamweke ga gũka university meke degree in their various courses. Amwe a arĩa maratwarithia mathomo mao maugĩte nĩ marakenio nĩ kothi ici na mena wĩtĩkio wa gũkaneyandĩka wĩra wona marĩkia gũthoma. Rĩu mbeũ njĩthĩ makĩũrio kuoya mweke ũrĩa thirikari ĩheanĩte na kwĩyandĩkithia gũthomera gũkũ. Andũ aingĩ meciragia mũndũ athiĩ TVET athiĩ tondũ nĩ agwĩte, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ona twĩna arutwo rĩmwe marauma universities magacoka gũka kũgĩa kosi cia moko, na nĩ tũkoretwo na challenge ĩmwe nĩ funding, na ũguo nĩ ngũria thirikari ĩtĩkĩre kũfund gĩtengo gĩkĩ gĩa TVET nĩgetha yuthi aitũ aingĩ arĩa me hau kĩtengo kĩa technical mahote gũkorwo makĩhota gũthiĩ. Thomaga fashion and design department ya nguo. Field ĩno ĩ maũndũ maingĩ mũno, to gũtuma tu kũu nja no ũthiĩ wĩyandĩke gwĩka printing, gwĩka tie and dye, na no ũthondeke beadwork. Apart from that no ũdecorate nguo. Course ici nĩ paying one and opportunity nĩ Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thirikari nĩ yendekithĩtio kũgathĩka mawatho na mĩtaratara ya kũgirĩrĩria ũgũri na wendia wa nguo cia mĩtumba iria itakinyanĩirie ikĩro. Nĩ ihoya rĩikĩtio nĩ anyiti itemi ngũrani arĩa nĩ hamwe na rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA, hamwe na endia a nguo ici thutha wa gĩikaro mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Clean Up Kenya. NEMA ĩgĩcakaya wongerereku wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Waithĩra wa Nduati nĩ woharĩirie riboti ĩno.
Thuguri ya wendia wa nguo cia mitumba ni thuguri yoikaine kwandika mamirioni ma andu miena itiganite guku bururi-ini. Nguo ici iria ciumaga mabũrũri ma nanja cirarĩkana ciaya gũkorwo nĩ iracũngĩrĩra ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ rũhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie NEMA. Gikundi gĩa Clean Up Kenya gĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Betaman Simindi kĩrutĩte riboti kuonania atĩ nguo ici cia mitumba iria hũrĩku makĩria no irathiĩ na mbere na kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na nyingĩ ciacio ciaga kũgũrwo iteagwo na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Juzi tuligundua zile nguo mingi zinaletwa hapa nchi ya Kenya kwa zile bells. Tulipata mingi hazifai kabisa. Mingi ni kama West. Ni kama huko Ulaya wakati wanafanya sorting hawafanyi vizuri. So unapata saa zingine unafungua bell unapata tu nguo mbili ndio mzuri, zile zinaitwa kamera, na hizi zingine ni mzuri kidogo, alafu unapata saa zingine asilimia hata 40 ni karibu tu uchafu tu. Unapata zimejaa sana kwa ile mto ya Nairobi River. Bernard Mulei uria ni mwendia wa nguo ici gũkũ mũciĩ wa Nairobi augĩte mateta nĩ maingĩhĩte kũrĩ endia nguo ici kuona iria irakinya gũkũ bũrũri-inĩ itingĩendio. Kulingana na mtumba ya saizi na hapo nyuma, let's say like 4 to 5 years back, mtumba ilikuwa mtumba, lakini saizi imekuwa ni West kabisa. Package on a pack vitu zingine ni hata uwezi jua ni nini. Kuringana na Antheuri afitha wa rũhonge rwa NEMA, ni maroria thirikari gwĩkĩrĩra makinya makinyanĩru magũtigĩrĩra atĩ nguo iria iraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cikinyĩtie ikĩro. Turauga atĩ textile industry nĩ nene na nguo kana products icio nĩ cikoragwo na percentage nene muno ya plastic, na no twende ũndũ ũyũ ũcenjie. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩrore mũno na njĩra ya makini ũhoro wa nguo ici, tondũ nĩ tuororete na nĩ twĩkĩte utafiti ũcio tũkuonanagia haha. Nĩ kũrorete gũkoneka atĩ maratwenderia takataka gĩko kĩa nguo ndaruku, nguo itarĩ njega ona cia thoni gũtũrehera gũkũ, na nĩ kũgũra tũragũra. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Constitution in 2010 President William Ruto ni akinyanĩirie mũrũgamo wake wa kũng'ethanĩra na ikuũ cia kiundutho iria ikoretwo ikionekana andũ magĩkũra moko-inĩ ma borithi. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ na atongoria a ndini ya Gĩithĩramu, Ruto augĩte mũndũ wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia ma kuna watho nĩ agũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Nĩeranĩire kũrutithania wĩra na atongoria othe gũtekũmakania mwahũ ũrĩa manyitaga mbaru nĩguo gũkinyanĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria erĩire a Kenya. No Kenyan will again go through maneno ya extrajudicial killing. It will never happen in this country again. Vilevile niliwaahidi wa Kenya ya kwamba we are going to have one law for all Kenyans. Kwa mambo ya vitambulisho nishawaambia wizara ambayo inahusika ya kwamba kama kuna vetting watu wote wafanyiwe vetting, but we want to eliminate any prejudices against any community or any religion. We must have one uniform exercise that exercises caution but does not discriminate anybody. This is one of the legacies that you will be able to live in this country. For future generations to be able to emulate, that we can be able to have justice without necessarily trying to target people by virtues of the colors of their skin or by virtues of their religious practices. Thirikari ya kaunti ya Laikipia itanyetwo kuhuthira bajeti ya shiringi bilioni iratimira 7, bilioni 5 ikirugamirirwo ni igai riria kaunti ikuheo kuma thefu-ini ya bururi. Honge cia ugima wa mwiri, miako ya mabarabara, migunda na urimi ikigunika na njira nene bajeti-ini iyo. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria.
Thirikari ya Governor Joshua Irungu irehariria gutemania bajeti yayo ya mbere wathani-ini wake ya mwaka wa 2023-2024 wa mahuthiro ma thirikari, kuria kamiti ya bajeti itafanĩtie micemanio na muingi kuoya mawoni. We had 62 meetings in the 15 wards in 3 days. So nitwahotire gwika iyo na nitwathire lower than the ward twakinya sub location. Thirikari iyo ya Laikipia ikifangira bajeti ya shiringi bilioni 6 na milioni 900 iria ni hamwe na shiringi bilioni 5.2 iria kaunti iyo itanyite kugairwo kuma ikumbi ria bururi. Magoti maria mekũnganio kaunti-ini iyo ma shiringi bilioni 1.4 hamwe na uteithio wa shiringi milioni 243. Nitwatanya ihinda-ini riri riguka ati nitukorwo tugika maundu maingi including kuriha pending bills iria cirakinya nicio milioni 420 nitukorwo tugiciriha na no tugicoka tugike project ingi department bali that is agriculture na health ni mareka maundu ma blood transfusion na tugwithie ngirigaca ni mago distribute fertilizer na meke maundu ta mau. Ruhonge rwa ugima wa mwiri niruo rugairwo kigina kiria kinene gia shiringi milioni 500, miako ya mabarabara ikagairwo shiringi milioni 230, migunda ikagairwo shiringi milioni 298, naguo urimi ugathukirwo shiringi milioni 200. Dawa ambayo umeambiwa vizuri, nimesikia saizi katika lugha ya Kikuyu, is the biggest component in their health products and technologies. Tumeweka katika development 180 million. Kuna investment ya 180 million ya leasing of medical equipment, radiology equipment, CT scan, MRIs, ultrasounds, sub-county hospitals kukuwa na x-ray capacity. Riu mendekithia maya ma bajeti matanyitwo gutemanio mbere ya ndudu ya minister a thirikari ya Laikipia na matemanio bunge-ini ya kaunti iyo niguo mahetukio. Hindi ciothe tukoragwo twiritwo in the medium term, iyo ni thiini wa miaka 3, bajeti 30% no mwaka ikorwo iri mwena wa development na 70% no ikorwo mwena wa recurrent, na ni ratio ithui iria tuhotete gukinyia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na twambe tuikirie oro hanini no tugicokereria twina riboti ya kuma kuria mwena wa Thika ya andu makiamukira uteithio wa irio na maundu mataganite, koguo ndugathie kuraihu, tugucokereria thutha ndagika itari nyingi. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Guga kana fall armyworm ni gumirio rimi wa bebe guku bururi-ini. Guga ikiaga kurorwo kuri oro tene ni ithukangagia bebe ciaku na gucungiririo nyihu wa magetha. Niguo utorie guga urabatara kuhuhiriria Belt SC480 maita meri. Ihuhiriria ria mbere rikagwo riria wona kigunyu, na ria keri ni thutha wa thikũ 14 kuma ihuhiriria ria mbere. Huhiriria Belt SC480 muigana wa 10 ml hari lita 20 cia mai kana 8 ml hari oro ika mathaa-ini ma rucini kana hwaini. Belt CS480 nironeka agrovet niyo gukwiriirie. Belt SC480 riu nironeka na ithimi cia 250 ml.
Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni hotanire hari uheani wa title deeds na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirira ithano kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni ciringi 280 ukigura kahora na cash ni ciringi 260 kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ika kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti ciringi shirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria tucerero iru Town BD House gorofa ya gatatu kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ matanyihĩire 6,000 kuma matũra ma Magogoni, Gatuanyaga na Munyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika Town nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Wahome agĩtongoria mĩhang'o ĩno augĩte gatagatĩ ka ng'aragu iria igũmĩire bũrũri mbura ĩrĩa ĩraura nĩ ĩrehete mwĩhoko wa andũ kuona irio cia kwĩhũnia. Oingi uria aikaria ya wodi ya Golifa Thika meyumĩrĩtie naguo kwamũkĩra ũteithio wa irio iria iheanĩtwo nĩ thirikari nĩ wĩra mũiganu wa ng'aragu nene iria ikoretwo kuo. Ithuĩ andũ a gũkũ tũrirayaga na mahiga na nĩ mararega kũgũrwo na irio nĩ itinakũra kĩmera gĩkĩ na kĩmera kĩu kĩngĩ tondũ kũratũire na riũa inene mũno. Mwĩhoko wa kuona kĩndũ mangĩrĩa ũtũmĩte aikari aya momĩrĩrie kũrũgama kwa ihinda iraya na nginya makomĩrĩria mbura matekwenyenya. Gũkũ gwitũ kwa semi-arid miaka tatu uguo tikoretwo na mbura, andu matikoretwo makigetha na nikio rona andu aya momĩrĩirie mbura uguo maurĩirwo kuma thaa 5 cia muthenya. Mĩhang'o ya ũheani wa irio ici cia ũteithio iria irutĩtwo nĩ thirikari ĩterebetwo nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a na kuma Golifa yerekeirio matũra-inĩ mangĩ wodi-inĩ ya Gatuanyaga. Gũtirĩ kũndũ twathiĩ ona kumwe twakora gũtarĩ na andũ maihũrĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtingaga gũkorwo twahe andũ 6,000 irio na ona mbura yurĩte nene ũguo tondũ na mwandora twairĩrwo tũrĩ othe. Thutha wa ng'aragu ya ihinda iraya kamweneni ka mwĩhoko wa kũgĩa na irio nĩkonekete kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura, andũ makĩũrio kwaga kũreka mbura ĩno yũrire thĩ. Twakorwo twahanda irio nĩ tũrahetwo mbegũ tukahanda rĩu nĩ kũrĩmĩra tũrarĩmĩra. Mĩgũnda nĩ yanjĩtie gũtuĩka green na tuona mboco nĩ iraimĩrire na tũkũhũpa mbembe onacio nĩ cigũkorwo cigĩka wega ũrĩa mboco twaciona. Ngona na ng'aragu ĩno nĩ ya kahinda kanini tukigana tukinya mweri wa 9 irio nĩ cigũkorwo cia kũgũra mĩgũnda-inĩ na mathĩna ma kũheana irio makorwo mathira. No ndagĩka-inĩ ĩno tũraria ingiuga andũ nĩ ahũtu na njĩra nene mũno. Atongoria a gũkũ ona magĩcokagĩria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa ũteithio ũyũ nĩ morĩtie korwo no kũhoteke mongererwo ũteithio makĩria kuona kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ matanagunĩka. Tondũ ti mũciĩ ũmwe kana ĩrĩ ĩrararĩrwo nĩ ngũhoya thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno ĩthiĩ na mbere kũhe andũ irio mĩciĩ-inĩ na cukuru-inĩ mathiĩ kũ-enhance program ici cia gũfeed ciana cukuru-inĩ. Igũrũ rĩa ng'aragu nene iria igũmĩire bũrũri kumana na wagi wa mbura, mĩtũrĩre ya Kenya ingĩ ĩritũhĩtio makĩria nĩ gũkorwo thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thibitarĩ wa Kĩgetũ-inĩ wa ndini ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ wambĩrĩirie gwakwo nĩguo wambatĩrio ikĩro. Kũringana na MCA wa Gaturi Gathee wa Njeri, thibitarĩ ũyũ ũkũrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Victor Kinuthia ena ũhoro makĩria. Mũcemanio wa arĩmi a macani ũrĩa ũtabanĩirio Embu nĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani KTDA rugĩte nĩ rwanjĩtie mĩtaratara ya kũbarĩria ithĩi na arĩmi kwanjĩrĩria ũrĩmi wa macani ma Orthodox amu thoko yamo nĩ yandandũkĩte thoko-inĩ ya mabũrũri ma nanja. Tũrageria kuongerera macini citũ cia macani metagwo Orthodox marĩa mathondekagwo na njĩra ya kũbĩrwo tondũ twĩna demand nyingĩ mũno ya macani tũgĩthiĩ na mbere. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ arĩmi nĩ maririkanĩtio atĩ gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa macani marĩa marĩmagwo mendagio mabũrũri ma nja na no gĩcunjĩ kĩa 5 tu harĩ igana kĩbũthagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna grade ya Orthodox ĩrĩa ĩna demand mũno thoko-rĩ na grade ya Orthodox nĩ ngũrani na yumaga manjani rwa mama kawaida tukethaga
maria tukethaga kwa matinangagua makavinywa kabisa nginya magakorwa ni magamutu. But orthodox ino ni kwa ikoragwa igikarwa kana kurorwa igitiwa ivana kamururi, na iyo niyo grade ire na demand muno thiini wa mapururi monthe manja, na niyo twirigirite gukorwa tukiambiriria kuthia kavinda kai bakuvi. KTDA yugite mogaruruku maria koretwo igitabania ni magutigirira murimi ni ateithika na ona matunda ma thithino yake ni makurano. Omacho matikugirite tweke maundu matureka ni mukomento reforms nyingi twikite twakiria reserve price iyo tugutuhe mbeca njega kwa mwaka ucio tukoretwo twi wabici ona mieri 6 ya mathabu maria twiriga kurora turona mbeca cia arimi ni cio mathabu-ini mega ta maria mari kuma mwaka ucio ungi. Ivinda ri bakuvi muno by mweri wa gatano ni tugukorwa tukilaunch injani ya Embu County riria rigakoragwa ni ruri rwa Embu County ni undu twariritie na governor na agatu promise wona twarikia process ya kule launch tondu rigakorwa ri grade cia the 3 factories. Laisi wetu agiuka ku commission kigwanja gia stadium niguo igatumika mweri umwe muthenya wa Mandaraka na kirugura sako ya winners wanatwe ni tugakora tukironjerwe njani riri. Arimi a macani mereiro kuthie na mbere kubeo bataraitha nguithie marivi ni thirikari mbeca iria matinagio kabora kabora. Ngiribotera Inoro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Riboti haririo ni Masewadia wa Muriithi ni arimi makiurio marime macani maria mangi mahe magetha maingi na maria mangi baibia umithio wao kwa hinda riri. Twambe tuthie riboti ni ya Victor Kenothia ya thibitari wa Kigeto-ini kuria mwena wa Gaturi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu uria urambiriria gwakwa na oroteire gwakwa kahinda-ini ka mieri iri. Mwako wa thibitari wa Kigeto-ini no ria wakirwo ni Irungu Kang'ata ari mubunge wa Kiharu na kuma hindi yo nduri warika. Ni project kama mwako uyu wa maternity wari ku miaka mingi muno hindira Kang'ata kana Dr. Kang'ata ari MP no kuma gwikirugama ko turacokeria after miaka ta 10. Aikari matwirite mathiaga thabari ndaya gwetha urigiti ta tauni ya Murang'a na Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga. For one, ni ndirakoragwo na challenges nyingi muno to mothers aria moka guku magakorwo mena challenges cia maundu ma mithondekanire as mothers. Ndirameraga go to Sagana arafu ucoke undehere resort. I'm happy to report today twina ikinya ringi tondu wona twatuika a health center maundu maitu mothe atumia a Gaturi turikorwo tukirikiria guku. MCA wa wadi ino ya Gaturi Gathe wa Njeri augite kwambatirio gikiro gwa thibitari no gugukorwo kuri no teithio munene kuri aikari. Tuko tukienda muno makiri na gwikirira ni ati nda turoka gwika project guku gwitu no nginya andu aitu makorwo makiheo mawira turorie mwene kandarathi tukaongea na tukaria na county na marugamirire nigetha andu aya mehaha makorwo no mekuruta wira guku gwitu tuhote gukuria itura riri turia Gaturi. Ndi mukenu ni Gathe wa Njeri guturehera huduma ino ya maternity tondu nani no nyongere tungiriu ndina twiri tumahatha yoke ndimurie tukura tuge andu tondu na maternity ikiri haha ni muno gutuika ati mutumia hinde na ruo ni akuona andu thi nginya Murang'a to kaingi makinyitugagio utuku tucokia ngatho. Nake mwene kandarathi uri ohetwo wira uyu akiranira kuhe aikari wira wa moko. Na nie ndina mwihoko as a contractor within the next 2 months wira uyu wothe ni gukorwo urikite. Aikari a Kigeto-ini let me assure you ati riba nitukuruta na inywe. Riu aikari ni macoketie ngatho kuona ni mekunyihanyihirio mitangiko ya gwetha urigitani. Koguo jeci ino twamera mutige kunywa njohi nigetha mutuciarire tucucu na tuguka tondu facility no ni anenea. Koguo woka ha uri mutumia wa Kigeto wa guku Kigeto-ini ukienda kuheo mwana turirikanagirie nawe haha tu ukauma haha na kana ugukite wi mugima ukainuka na wambiria kiriniki ciothe turirikagirio ro haha tondu I hope our MCA ni ugutuneneheia rabu ino twenayo maundu mothe turikagirie haha. Ngiribotera Inoro TV kuma Kigeto-ini Gaturi kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia.
Ministry ya Githomo nĩ ĩranĩire kũhanda mĩtĩ bilioni 1 itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria bũrũri gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte, tabarĩra ĩrĩa ĩratongorio nĩ thirikari nene. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Githomo gĩa kothi cia moko nĩwe wanĩrĩire ũũ hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩyo cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri, ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Nĩ igongona rĩa ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩa rĩkĩrĩtwo riri nĩ bandi ya borithi, tabarĩra ĩrĩa ĩrugũrĩirio cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri. Mwandĩki mũkaru wa kothi cia moko ministry-inĩ ya Githomo Dr. Esther Thara Mworia nĩ ũrugũrĩtie tabarĩra ĩno, akiuga ministry ya Githomo nĩ kũhanda mĩtĩ bilioni 1. As a Ministry of Education, we are committed to helping him do at least 1 billion trees in 5 years or less, if and when we can. So we are here today to commission the TVET stakeholding in that tree planting. Thara eranĩire tabarĩra ĩno ĩgũtwarithio na mbere cukuru-inĩ ciothe cia kothi cia moko, kũrĩa oho gũkũhandwo mĩngũrwa ya mĩtĩ mĩthemba ngũrani. We will work with the forest department to see how many seedlings we are able to plant this season, but we are also going into having tree nurseries in all our institutions in Central, Eastern, and even all the way to the coast from this base. So this is our base for starting up nurseries, from where for this region we will want to achieve between 500 million to 1 billion trees. Nĩ ikinya rĩa mũkĩrĩtio nĩ arutani anene a kothi cia moko a Nyeri, makĩranĩra ũrĩa marĩtigagĩrĩra mahinda kwa mahinda mĩtĩ nĩ yahandwo. Nyeri National Polytechnic being a base, it's actually a base for Nairobi region, Mount Kenya region, East and West. Then we have the Northern and also we have the Coast region. So this becomes a very strong base whereby we are supposed to make sure that out of the 1 billion trees given by the peers, Madam Peers, this region should be able to take 500 million trees in that region I've mentioned. Mĩtĩ ĩyo bilioni 1 ĩgũteithĩrĩria mũbango wa bũrũri gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 nĩguo kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Mambura ma kĩbũrũri ma kũhĩgia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa kwaga kũmata gwa thakame rĩrĩa maguraraga nĩguo haemophilia nĩ matabanĩirio kaunti-inĩ ya Murang'a. Na ta ũrĩa Victor Kĩnothia aratarĩria, kĩama kĩa arwaru a mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ kiugĩte atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũmagũmagĩra arwaru aya nĩ wagi wa ndawa. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe ciana iria ikoragwo na mũrimũ ũyũ wa haemophilia ũrĩa nĩ wa kwaga kũmata gwa thakame rĩrĩa agĩa na nguraro. Na aingĩ mamenyekaga magimara mambĩrĩria gũthaka kana marambia gũkuruma, ũkona maru make nĩ maibu, ũkona mena mapatches macio, kana ũkona mwana ũcio aringwo handũ nĩ haraira, kana atemwo kana athecwo nĩ kĩndũ ndaratiga kura na ihenya. Kũringana na arigitani, mũrimũ ũyũ no ũcũngagĩrĩria thĩna wa mahĩndĩ na marũngo. Kaingĩ andũ acio nĩ makoragwo kĩona mũndũ ũcio nĩ arathua na joints cia moko nacio kona rĩngĩ itirarũngara wega tondũ kũrĩ hĩndĩ ciaurire na itiathondekirwo, koguo igathiĩ na mbere na kuoneka nĩ iracokana thĩinĩ kana taroneka tarĩ na wonje joints itirũngarĩte wega. Niĩ ingĩhoya thirikari to ndawa itironekana mũno rĩ, matũteithĩrĩrie tu ũhoro wa matuone ona ithuĩ twĩna disability, mone tarĩ o ciana iria cia disability, matũteithĩrĩrie tu. Ona thengia wa gũkorwo mũrimũ ũyũ kaingĩ ũgũmagĩra arũme, no kũrĩ namba nini ya atumia arĩa marwaraga mũrimũ wĩrigitanĩtie na ũyũ. Baada ya kwenda Kenyatta ikakuwa hemophilia sana inahusika na wanaume, so ikabidi nikuwe involved kwenda World Hemophilia Congress kule ng'ambo Florida, ndio nilipimwa nikapatikana niko na von Willebrand's type 2N. Ingawa alipoteza mtoto yule ameenda sahi ashaenda, anahofia hii mwenye sahi ako nayo, the younger son, he's a severe hemophilic. Anaomba serikali itimize
wasaini hiyo MOH wapate dawa, because anaona hapa atapata dawa. Somalia hakuna dawa. Anaomba serikali ya Kenya imsaidie. Kuringana na kiama kia arwaru a murimu uyu guku bururi-ini maugite thina munene ni wagi wa dawa. Koguo thaa ici turaheagwo dawa ino ni donors me Canada metagwo World Federation of Hemophilia, na nicio tuheanaga, tutiendagia dawa ici no niguo turageria muno tuone uria tungeceria arwaru aya mena thina uyu. Currently Kenya twagirwo ni gukorwo na arwaru 5,000 no so far tuonete arwaru 800. Ciana citå ihinda rä nä gå kua irakua nä tondå ndawa ä yo nä yagä gå ka na gå tirä ndawa ä ngä ngä tå honia tiga ä yo ya factor 8 na factor 9. Koguo nä tå rahoya thirikari må ndå å rä a wä na MOU metha-inä ä yo yake nä twamå hoya twä nyihä tie na kä rä ro kä ingä na maithori maingä ta aciari atä tå tirakoma nä ciana citå kura. Koguo må tå teithie. Ona gukiri uguo thirikari ni yuritio kunyita itemi hari kuhigia muingi uhoro wigie murimu uyu na wareria ciana ici makiurio kwagaga kumahitha, sababu hatuko peke yetu, uko pamoja na sisi. Koguo ni turagereria muno kweducate andu nigetha akorwo andu magathimwo tene nigetha uka make decision kana ni ukugia ciana kana ukugia ciana. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ndũrĩrĩ cia gũthamathama kaunti-inĩ cia Samburu na Isiolo nĩ ciũrĩtio kũhĩmbĩria gĩthomo nĩguo kwandandũra mĩeke ya ciana icio. Makĩaria hĩndĩ ya kũheana mabuku kũrĩ arutwo cukuru-inĩ wa mũthingi wa Chumviera kaunti-inĩ ya Isiolo, anyiti itemi matiganĩte nĩ mambĩrĩirie kambeini ya kuonania aciari bata wa gũthomithia ciana ciao. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Ajuma Foundation, ta ũrĩa Ngũnjiri wa Wanjohi aratarĩria. Githomo ndũrĩrĩ-inĩ cia gũthamathama gĩtikoragwo kĩhĩmbĩirio na njĩra nene kumana na moritũ marĩa mamagomagĩra ta kũraihiria gwa cukuru na gũthamathama magĩethera mahiũ mao maĩ na nyeki. Ona gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩambĩrĩirie kambeini ya gũthomithia mũingĩ wa Samburu na Isiolo bata wa gĩthomo, kuona nĩ kũmwe gwa kũrĩa thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie. Government needs to start focusing now more on these rural areas. Pull more resources into these rural areas, educate them. Their pastoralist life, unfortunately, we love our cultures and we would like to continue embracing them. While animals are important and livestock are important in their community and culture, they still should be able to embrace education, because from education they will know how to, they will avoid conflicts amongst themselves. Na kuona kũrĩ arutwo maingatagwo cukuru nĩ kwaga mabuku, gĩkundi kĩa Ajuma Foundation nĩ kĩhotorete gũteithĩrĩria arutwo aya na mabuku nĩguo gũtigĩrĩra matinorirwo nĩ mweke wa mathomo. I know from my community there's a lot of children that are being kicked out of the classroom because they don't have anything to write on. Such a simple thing and cheap as an exercise book. This is my mission, to make sure all the children, there's no child missing out of school because they don't have writing material. We want to see these children succeed. Education is key in communities, it's key for individuals, and we want to see them better their lives and later on come back and uplift their communities. Eli Mureithi nĩ mũnini wa mwarimu mũnene cukuru-inĩ wa Chamvuri, akĩũria korwo kwahoteka gũkorwo na cukuru cia gũkoma no gũteithĩrĩrie kuona arutwo aingĩ mohaga thabarĩ ndaya magĩgakinya cukuru. Also there is a problem of transition from primary to secondary school. Those who join secondary school sometime along the way they lack fear and then drop out. I think if we can have low cost boarding schools, they can improve the education of these pastoral communities. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Ndathũkanĩrio cia rithathi no irathiĩ na mbere na kũiguĩka mũciĩ-inĩ mũnene wa Khartoum bũrũri-inĩ wa Sudan, mĩaho ya mbirarũ ĩkĩng'ethanĩra mbara-inĩ iria ciĩrĩgĩte gũtuthũka bũrũri-inĩ ũcio. Kũrerĩkana gũkinyĩria rĩu andũ 185 nĩ makuĩte nditumũrano-inĩ ici, rĩrĩ angĩ 1,800 marahonia nguraro. Maya marahanĩka rĩrĩ minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Amerika Antony Blinken aranĩirie na komanda wa mbirarũ cia Sudan Abdel Fattah al-Burhan na komanda wa borithi wa mwaho wa mbirarũ cia RSF Mohamed Hamdan Dagalo igũrũ rĩgiĩ mĩario ya kũhoreria ngũĩ ici. In terms of the details and what I can get into from here, but I can confirm that yesterday
we had an American diplomatic convoy that was fired on. All of our people are safe and unharmed. But this action was reckless, it was irresponsible, and of course unsafe. This morning I made calls to Generals Burhan and Hamedi, urging them to agree to a 24-hour ceasefire, to allow Sudanese to safely reunite with their families, and to obtain desperately needed relief supplies. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na